Thabarĩ itũ muthenya wa umuthi iratutwara nginya itura ria Kahawa West guku ni kaunti-ini ya Nairobi. Hapa itatuconnect kwa barabara. Sindio? Sindio ile. Kuria turoka gucerera mutumia uyu witagwo Dorcas, na mutumia uyu ena rugano rwa mwanya kuona ahikirio ni muthuri utaragia na ndaiguaga na agicoka kugia ciana citaragia na citaiguaga. Mwiroreri witikie kana urege, mutumia uyu aciarire ciana umwe ciana mugwanja citakwaria kana citakuigua, no kana gakanana karia aciarire na muthuri uyu gakiaria na gakiigua, undu uria watumire muthuri ucio aumagare na ndaigana gucoka thutha wa mwana ucio kwaria eciritie mutumia wake aumire nja wa kihiko. Ndaraigua na matu we muthuri wakwa ndaigua na ndaragia ni arona ni ndiramwira nie ngamwira mwana anasikia huyu mtoto anasikia wacha uone nake onake ni ehithaga agathii thutha wake ageka uguo mwana ucio akehugura koguo ni amenyire ni karagia ihinda uguona ta ringi eciririe aya othe akwa matiraria ona maundu macio ri no mamutonyire ko akiona ta ringi mwana ucio tarutwo na nja. Twakinya mucii uyu ni turatugwo na njira nene, na mwiroreri witikie kana urege, mwanake uyu niwe anatuhoera cai muthenya wa umuthi. Hoye Arenda uhoe na ni egukuoya na gabindi ukihoya. Sawa. Hihi gwathire atia mutumia uyu agitua matua ma kuhikira mundu utaragia na utaiguaga? Hihi family yake maiyukirie undu uyu atia? Na hihi gwathire atia nginya mutumia uyu agitigwo ni muthuriwe ena ciana ciothe kenda? Ni rugano mwiroreri ubatie guthikiriria nginya turikiririe. Ndugathiore metambo, reke twaranirie na family no. Nie njitagwo Timo Castro. C-A-S-T-R-O Castro. Wali ni rito riake nini? C-A-S-T-R-O name. That's my name. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media, tumunyite ugeni guku ceceni ici citu na ithu tumuhoyaga na gitio. Angikorwo orerera video citu na nduri ra subscribe, tugakuhoya usubscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera. Nie ngetwo Timo Castro, na muthenya wa muthi tucerete guku itura ria Kahawa West. Mucii uyu wa mwanya muno ni mucii we uikare ho uigwe rugano. Mutumia uyu wi haha ahikirio ni mundu utaiguaga na utaragia na magicoka akigia ciana citaragia na citaiguaga. Na nikio giatuma tucere guku muthenya wa muthi. No gacagacaini iyo hena aria mararia eri hari ciana inyanya na turenda tumenye hihi gwathire atia tondu matikire na muthuri wake ihinda riri. Story iyo yothe ni uguthikiriria nginya mwisho nigetha ukorwo uki understand kihumo kia ciana ici cikorwo citakwaria na hena ingi ciraria, na nikio twacira muthenya wa muthi. No mbere ya kumunyita ugeni ri reke mugeithio ni muruna wakwa tucoke tugithi na mbere. Karibu sana. Thank you so much. Ngunyita ugeni o ringi mwiroreri witu o kuria guothe uri ngwiraga ithuĩ tuhunguraga kugundu na kundu ngongo na ngongo nigetha twatigira nitwakurehera ngano cia mwanya na twatigira kumenyithia uria maundu magikaire guku bururi-ini witu wa Kenya na itakuria maregu. Kaingĩ rĩrĩa hihi uretha mundu wa gukuhikia kana mundu wa kwenda, ni ukoraga mundu ni akoragwo na qualities cia muthuri uria arenda kana mutumia uria arenda. No hari mundu gwitwo ni Dorcas. Ni Dorcas. Uguo titaguo ni tondu we monanie na mwendwa wake. Dorcas ni aragia no mwendwa ucio wake ndaragia na ndaiguaga. Hihi niki giki giacungiririe ke ni aragia akiaga gucagura mundu waragia, mundu wiguaga, akienda muthuri utaragia na ataiguaga, makigia mucii nake na magiciara twana hamwe. Karibu sana, wambe tugeithie na utwire kana guku ni kuo umite. Okay, karibu sana mwiroreri we uratwirorera na uratuthikiriria. Nie ha maritwa makwa njitagwo Dorcas.
njikaraga itura riri ria Kamae na nyumite itura nyumite Murang'a ni njiarĩirwo Murang'a handu hetagwo Kangima Mihuti ku ni ku njiarĩirwo na ngakirererwo kuo no thina mbere ndikwenda gukatizira ngwenda tombe tuingire haha hariri hawe muiritu riria wambiririe kuhana hitai ni ukwambiriria mucii kana kwendana na mundu ya ndugu yaku ya uiritu wambiriria atia okay ni nguthoma ngakinya kirasi gia 6 githomo gikaga guthie na mbere riu ngakiuma hau ngambiriria kwandikwo meidi ni ngugithie uguo ngacamania na mwanake ndio uiritu-ini wakwa ndio kairitu yo kanini na ngakigia kana gakwa ka mbere kige gwitwo Brian kuma hau kana kau ge kanini niho ndathire uguo ngicamania na muthuru wakwa uyu utaragia tondu uri ungi unona ni gucamania twacamanitie uguo riu ni nguthie uguo Ngai akandathima na muthuri wakwa no ndaragia na ndaiguaga na tukakirathimwo na ciana haya riu ndirenda utwire o kahora ni mwacemania na muthuri ndaragia ndaiguaga na menya twe arumeri guikia mbuthi tuikagia riu no nginya mutu understand wega aikirie mbuthi ati muthuri ucio ni aranjira ni aranyenda na ngakiona na sign ni aranjira ni aranyenda no kumwe ni ndirarigwo akanyandikira ndira understand na kuringana na hali iria ndari ri ndina riu kana kau gakwa ka mbere ri ngiona ni ndonaga no wega ndimuhikire na tuikaranie ni nguthi menyete ruge yo kahora ndoikaraga uguo geciria ta ringi ai riu ni hihi ukecuraria ukaiga ni ni nyenda gũikarania na mundu toyu utararia ndira understand ruga rimwe riria ni anjiririe uguo ri ni ndamwendire ndambite hindi yo aranjira uguo ngaigua ta ngurituro no ndacokire ngiona reke tu ndimuhikire ni mwega na ngimwenda na ngoro yakwa mwacamanirie haria mbere mwacamanirie ku twacamanirie riu ni kuria mami ariri hari handu aceragira andu mataragia we aceragira andu mataragia na rimwe ni twathiaga hau gucera hau niho twacamanirie gocogoco-ini aracerera ari hau niho tukuonanira nake niho aranyendera hena iritu nginya matararia hau no arauga ni ni arenda aya tatuonie uria akwirire ni akwendete hindi yo ri angeragirio ruga huthu tondu anjiraga ahikie ni gukuhikia we nie ndirenda gukuhikia ndenda gukuhikia ngakugurira iratu iciaku ni njongi muno ngakugurira iratu njega tondu angorete ni ndathinikaga na hindi no arakwira ndenda gukuhikia ri ni understand ruga ya ino ya moko ya sign language kana ni mundu gugutariria ni understand wega no ni ndiramerorera hau no ni ndirathie nyendete kumenya na riu ndarora ri ngionona ni muthuri mwega ni mwega tondu ariri ni aranjira ni ekuhikia na riu ndamwira ona mwana ndena iria ni arangurira ringi na tutire turahikania riu ni ndirona ni mundu mwega ngitikira kumuhikira we mwiroreri rugano ru ni very interesting by the way na kimwenda muno riu hindi yo arutaga wira uriku hindi iyo athiaga na anjiraga athiaga na marori maya ma gubokera mahiga na kuruta indo ta muthanga na hindi yo herori ya kazini yake athiaga nayo riu wira ucio niguo akirutaga methu aria marutaga na giciko gia tiri gwiciria mari kiria kuruta no ne thio uguo ne abundiragio nginya ni mama egutwarithia ngari na akamenya hindi yo riu mwe Murang'a nditwacamania nake Nairobi no ni ngwitikira guthi kwao Murang'a ni tuguthie riu to ni akinyenda ona kwao no Murang'a ni nguthie tondu kwao ni kiru Murang'a kiru na ngigithie ni ndathirio kuona ngiona aciari na ngimenda na makinyenda ni manyendire hindi iyo no ni tugicoka tukauma ithu tugagithie kwiyethera ihinda riri muguka ta ringi guikarania ri aciari aku no ni ukumamenyithia ni nyonete mwendwa ni ukumutwara na makuga atia aciari ni mekumenya ni ndagia na mundu tararia no matigukenera undu ucio matiambire kukenera ni maraigua hena koritu ni maraigua ni ararigwo niki ndarega kuhikira mundu uraria ndakihikira uyu tekwaria no ni hakigiaga ona koritu tondu na riu haha nguka kuherwo ciana ri riu ndakianjia kuheo kana gakorwo gatiraria no ni ndimwendete ngaheo kangi gaikorwo gatiraria no kuhindi muciari anjirie riu tondu muthuri ndangikigia ciana itararia riri no agirire gukorwo wina ugi no
no ni ndamwendete muno ndaugite ona Ngai ni akandeithia tugie nake mwana oraria ndauga ari kuma na ndingihota siblings makuga atia mati gukunyururia na nyururio ona ndirerwo nginya ni andu aingi ni urona ni ure rugo wa mwendeire ki no ni ndamwendete na ngoro yakwa ona niwe ukanoga tutige arakare atutige na nowe meci no ikirakara na tutanakinya aciari thutha kidogo Castro ni atwira aciari ni mamba magia na njika kidogo mwana wakwa ngihikio te ni mundu utararia siblings anyu nao ni makuga ai ng'ania witu nake tata onaga kana ni atia ni magucoka hihi magie na wendo ucio metikire muthuri uyu kana maguikara mamuregete ni kwamba hage wendo ni hakwamba hage wendo nginya wa guceranira wendo in fact ni wambirio kiaga wendo cio muciari aheaga mwana wake nginya kwenda gwithie gwake no ru ndoka kugia twanari handake twarathimwo na kairitu riu gaka gaitu gakirigitha niko kambere hari we tonda kihikire na gaka na riu ni mona ni twambiriria kugia ciana na ni mambiriria riu mami ni arahana tarakinjariria o uria kuri no ni marageria kana no nyume ku no ndirenda kuma kuoni marageria atia nigetha ume ni uraigua ringi tariu muciari ta mamu wanyu kana baba wanyu ni arakwira atiriri riu mundu ucio wahikire na ndaragia ri ko tangiuma ku nonai riu kaundu ta kau ni urona riri matiambire kuyukia undu ucio no ni magucoka metikire thutha mutheri to ni gwicoka ngigie na ciana ku haya koguo mwana uyu waku wa mbere wagite utahikitio ni muthuri uyu waku first born wakwa na ni araria na ni araria sawa haya riu ciana iria mukugia riu na muthuri uyu ri mwana wa mbere riu process igukorwo ihana atia mwana wa mbere ni ngugia na mwana ucio ni arega kwaria no ndirona tatararia ndirona ta ekwaria ngagiciria mwana no guicererwo haya no ndaikara ngiona hai kana gaka titakaragia no riu nie ri ndirakuuka wega no ni ndirona ni karanjitie ni kanjiriria oko ni mai karenda ri ni karageria kunjitia na sai ni gatiri karatumuka riu ri ngakorio renda ki sai riu ni ndakonirie sai ndoyaga sai riu ngakonie to ndacokire kuona uyu mwana ndaragia na kuigua ndaraigua kuigua ni ndaunire ndaraigua riu riu ni ndirathi nyonete wakariria gatiraigua hau ni hekugia gapu hanini tukwamba gutigana na muthuri haya ni tugutigana wona mwana ndararia ndaraigua asa muthuri ri ni ndekire ihitia na Ngai akindekere na muthuri ucio ni akindekere hari akiri na niguo gifu tondu ndagia kana kau ri ndiagatuire mamu wao ndagatuire mami na muthuri ni mugikuyu no ndoe no riu ri ni endete gutwara kliniki ya kinya ri ni endaga muno gutira kuri arathi tuthi nake kliniki muthenya mwe ndokire ngiriganirwo kuhithaga kandi ndakahithirio rungu rwa mukondoro no riria akorogocanirie kuu ni agakorere akinjira this is not my mother name different is your mother why riu arakarire na akiamba guthie nuona ni amba kurakara no tukicoka tukiaria nake tukiguana ni twaiguanire na tukiaria nake na tukidiscuss na tukiguana na tugiikarania ngimwira hatire thina mwana no tukugio ngina ni ndigitua mamu wanyu nuona haha riu ndiatua riu nuona na nie haha na ni mwihoko wakwa ni torakua hanini wa guikarania nake tondu na ni riu ndararia na ndaraiguana no ndiraikarania nake no ndirenda kuona ningi uria tuguikara nake tondu ringi andu matararia meragwo ni mahuraga mundu nuona meragwo me uru muingi meragwo matihorerekaga riu nikio wonaga ndari na kajiko nani hanini na ndamwendete no ndari na kajika na riu niki giki giatuma riu kira gigutuma hasa tutigane ri wambe utue mwana mamu wanyu handu ha mamu wao ndatue mwana wa mami tu tondu riri kuria ri gwitu ri ni kwagia na kaundu na guku nakuo ri heka gocogoco kaingirire gake mucii kuu kwao na o makiukanirira kaingirire reke njuge atiri na reke njarie sararuku twathire kunangu tugithi kunangu na mwana wa muru wa nyina mwana wa muru wa nyina ari o munene tugithi kunangu kwao kwa susu wao uguo ria twamutigire na kuni arakaria kihana ta kunuma riu riria numire muthuri wakwa ni arakaria muthuri wakwa kihana ta ikuruta bara riu magiukanirira makirwa kuu marwa ari muru wa nyina ni anjukireire muno na akinyarara riu kuma hau nao makinyima wendo makihana ta madenga marauga ni gatumia kana gutikega muru wa nyina niguo ugaga riu gaka gatumia ni kana gutikega riu makianjia kunyarara riu ngiuka guciara mwana wa
wakwa rĩ ngĩrega kũmũtua kwao nĩkĩo rĩu ndauga njarie reke nĩma nĩ njega nĩma nĩ njega nĩ ĩteithagia rĩu nĩkĩo gĩatũmire njigue ndigũtua mwana ngĩona ta haga mwĩhoko wa kĩhiko gĩkĩ ngĩona haha rĩ ũũ nĩ tara telefoni andũ rĩu gũkũ rĩ nĩ gũgũikarĩka koguo niĩ ngĩũka kũheo kana rĩ ndahereirwo kĩrĩra-inĩ thibitarĩ ndaherwo rĩ nginya nyina ndokire erire mwana wake atĩrĩrĩ nĩ araturwo nĩ magũrũ ndangĩhota gũka na nĩwe no hau ngĩona andũ aya nĩ mandega rĩu niĩ ndatuire mwana gwitũ haya tũgĩthiaga ũguo na mbere rĩ he kaũndũ kwendaga kuga ngwendaga rĩu kũmwĩra rĩu nĩkĩo gĩatũmire tũthiĩ ũguo tũtigane tũkĩamba gũtigana hanini no nĩ tũgũcoka tũcokane haya rĩu rĩ ihinda rĩrĩ rĩothe kwĩna gacagaca icio rĩ rĩu nĩona mwĩna mũthuri na gũkũ rĩ mũthuri acommunicataga atĩa na andũ ao tondũ ndarakĩaria na ndarakĩigua no nginya athiĩ physically ingĩra kũu kwao rĩ niĩ ndamenyire ruga wega kũmakĩra ndamenyire ruga wega kũmakĩra ndamenyire ruga wega kũmakĩra makarigagwo ũrĩa tũrauga haya rĩu rĩ haha nĩ wona mwana waku wa mbere rĩu ndararia nĩ ũgũkorwo na bia ĩyo ya rĩrĩ ndikwamba gũciarĩra mũndũ ũyũ mwana ũngĩ tondũ rĩu angĩkorwo ũyũ nĩ wa mbere na ndararia hihi ndahota gũciara ũngĩ yage kwaria rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo twatigana nake rĩ rĩu niĩ nĩ ngwamba njoke gwitũ acoke anjethe noke na njaririe na tũcokanwo rĩu nĩ tũkũheo mwana ũngĩ ndikũrega kũheo mwana twacokanwo no mwana ndagĩire tondũ niĩ ndarĩ na bata nake ndarĩ na bata na kĩhiko naguo gwitũ nĩ ndathĩnĩkĩte nĩ ndoragia ingiumĩte kuo nĩ ndathĩnĩkaga rĩu rĩrĩa ndahikire ndagĩa kana rĩu nĩ twacokanwo nĩ ndagĩa kana kangĩ karetwo Beni rĩu kahĩ nako gakora kũrĩte rĩ ngĩonaga ti ta karaigua na ti gatiraria ngiuga aca nĩ ngũkinyĩra kararia haya na ngũheo na ũyũ ngiuga mwathani ndũkuma na nja aca ndikuma nja wa kĩhiko nĩ ndathũrĩte mũndũ ũrauma nja wa kĩhiko rĩu nĩ nderire mwathani tondũ nĩwe waheire mũthuri ũyũ wakwa ndagũthaitha ũgatũhe kana kararia nake ũtũhe twana tũraria tũiguĩre tha Ngai niĩ nĩ mũthuri ndigũthiĩ na nja wa kĩhiko niĩ ndikwenda gũkũhĩtĩria Ngai tondũ nĩ ndamwendire na ngĩmũhikĩre mũthuri wakwa rĩu nĩ ndathũrĩte maũndũ macio motharia ti mega rĩu rĩ nĩ ngũthiĩ ũguo tũkaheo ngagĩa ndengĩ ya kana kangĩ na magateng'erania mũno in fact ndeo ngĩgĩa ona gaka gationgire Ben ndongete wega ongete mĩeri 3 tondũ nĩ ndohire nda koguo ndoyo nĩ ndamĩohire na ihenya mũno na ciana icio cioneka tarĩ cia mahatha ngĩthiĩ kiriniki gũtwara gaka ndagĩire rĩu gaka narĩ nĩ wamenya twerĩ nderagwo nĩ mahatha ndoragia atĩ karoki nĩ ũrĩkũ na kariũki nĩ ũrĩkũ tondũ mwe ndagĩtuĩte karoki ithe gaka kangĩ ndatuĩte mũrũ wa nyina rĩu ciana icio nĩ ciarĩanaga tuonekaga twĩ tũmahatha piũ na nĩ twahanaine nĩ ngũthiĩ ũguo kariũki nĩ agũcoka ahurũke nĩ ahurũka ũguo nĩ ngũgĩa kangĩ kairĩtu thutha wake ngĩgĩa kairĩtu ngĩtua nyina rĩu ndagĩtua nyina rĩ nako ngĩona gatiraria kairĩtu gaka ngonaga gatiraria gaka gatiraria tondũ wa rĩrĩ gatarakĩigua ngĩona gatiraria nake ũyũ rĩ hikire nake rĩ nake nĩ akirire tondũ family ĩrĩa araikara ndĩaragia na ndĩraria na ndĩraigua kũraria na moko rĩu na mwana nake nĩ akirire na ni mũthuri ũrĩa wakwa twaragia na moko gwitũ nyũmba rĩu ngĩakorirwo nyũmba ĩno na tũtũre nyũmba ĩno ndũkaigua mũgambo tũkirĩte twaragia na sign na rĩu ũyũ wahika nake rĩ nĩ akwambia kũra sign mwana ũcio rĩ ũkĩhika rĩ nĩ kararagia ta no rĩu nĩwona nake nĩ amba gũkira nĩ arona haha hena sign ndararĩrio mũno ũguo rĩu nake nĩ amba kũhana ta tahana ta mwana ũkirĩte ta mwana ũrahana ta atararia mũno nĩ ũramũthingĩrĩria mĩario mũno nĩ ngũgĩthiĩ ũguo ngakĩheo kangĩ kahĩ kau ngiuga nĩ kararia ndonaga ta kararia na ona nderaga mũndũ gaka nĩ karaigua nĩ kararia no nĩho ndacokerirwo ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mami akĩnja we nĩ ũhenanagia ũratwĩrĩte mwana ũcio nĩ araria na mwana ũcio ndararia tondũ wa rĩrĩ mũthuri ũcio angĩruta kũ mwana ũraria na ndaigua na ndaragia mĩkiha yake ya matũ ndĩngĩkĩigua mĩkiha ya kanua ndĩngĩigua ngamwĩra aca Ngai nĩ agatũringĩra kĩama na ndaiguire araugire atĩ ũkũgĩa mwana nginya ũgĩe ũrĩa ũraria atĩrĩrĩ tũrĩ hau rĩ nyambe ngũcokie thutha hanini mũthuri ũyũ waku thĩinĩ wa family yao rĩ hena andũ angĩ mataragia ta mataigua ciana ciao ciothe nĩ ciaragia na nĩ ciguaga na mamu wao nĩ aragia na baba wao nĩ aragia no nĩ marakĩhurũkire mahurũkie ũhoro koguo noke ataragia nowe ũtaragia family-inĩ ĩyo na ndaiguaga rĩu nĩ kana gakana rĩu
no urakinyira mwana gukwaria kana gaka na nĩ gakua Oi Kariuki rĩu ndiakĩheo kangĩ kairĩtu na ndaheo kairĩtu kau nĩ ndona gatiraigua no nĩ gũcoka after kau kairĩtu rĩ nĩ ngũheo kahĩĩ na nyone ta karaigua ndona gatakara ndageragia gũkarĩ ndathi kuona ta karenda kwaria rĩu ngona ta kararia njĩgaikarĩte ngĩona onako gatiraigua rĩu hau nĩho mamenjĩraga atĩrĩrĩ rĩu werĩ urauga muthuri ucio ndangĩgĩa mwana ũraria ona ti kaba ũgĩthiĩ ona kanitha-inĩ onokorwo kanitha-inĩ kuona mapasta barakĩgĩa ciana na andũ la umeja wethe kana nanje nĩgetha ũkĩgĩe kana kararia gakanjũragia hihi karĩ ũkũihũria ciana itararia gũkũ nona na rĩu rĩ nĩ ngũcoka ngĩgĩe kangĩ ya gatandatũ rĩu hau rĩ nĩ ngwĩhinga mũno nĩ ndehinga kũrĩa nĩgetha kana gaka gakaria ndatindagĩra rĩngĩ ngarĩa ũtukũ nĩgetha gakaria no ndagĩa rĩ kana kau rĩ kau nĩ ndamenyire gatiraria nĩ ndehinga ndatũra thaithaga Ngai no ngĩgĩkiro rĩu hau rĩ nĩ ngũigua na rĩu ona nĩ ndanjĩrĩria kuona kaũndũ ũguo rĩu gakuona rĩu kaĩ ona ti-itherũ ciana ici itiraria rĩu kau nĩ gagatandatũ kana rĩu nĩ gagatandatũ rĩu harĩa ndahereirwo kana ka mũgwanja kau ka mũgwanja nĩ gaka kaka kairĩtu aca nĩ toni wa mũgwanja nĩgetha tũcoke tũgĩe rũciĩ wa kanana gaka nĩ ga kenda kahinga nda rĩu ũcio wa mũgwanja nĩ toni ngĩkĩgĩa kana no ngĩona gatiraria ngĩgĩkirĩra o ũguo no rĩu kũrĩa gwitũ rĩ nĩ ndanjia kũmenyeka ndĩragĩa ciana itararia rĩu aragĩa ciana itararia nĩ twamwĩrire ume kũu nĩ aregire rĩu thiĩte ũguo rĩ nĩ ndakĩheirwo rũci ndaheo rũci rĩ rũci ngonaga ta gekwaria rĩu hau nani rĩ ngĩona mũthuri ũyũ tũragĩa ciana nake itararia rĩ rĩu anga ndikũgĩa kangĩ ona ndikũgĩa nĩ ndauga ndikũgĩa na ndaiganĩra nacio matararia no rĩu nĩ ndanjia kwĩhingĩra nyũmba nĩ makire rĩu koguo ndĩrehingĩra nyũmba nĩ ndĩrarĩra no ndirenda ciana imenye nĩ ndĩrarĩra kĩrĩa kĩrandĩria ndĩrarora ciana ciakwa ngauga ũĩ gũtirĩ kana gakwa na kamwe kaiguaga nginya kwaria rĩu ngarĩraga ndamerorera othe nginya ithe rĩ rĩu ngarĩra ngona atĩrĩ rĩu hau nĩho ndeciragia atĩ na Ngai anjohere ndahoya Ngai anjohere ma hau nĩho ndeciragia atĩrĩrĩ Ngai kaba itangĩamũhikĩire rĩu hau nĩho ndonaga kaba itangĩahikĩire ũyũ ũtararia hikĩrĩ ũraria tondũ maciana ciakwa gũtirĩ kararia rĩu ndamarora ũguo ngonaga matiraigua rĩu ngamaiguagĩra tha koguo rĩu niĩ ngĩhana ta nani ta ndakĩga rĩu nĩ ndehingagĩra nyũmba in fact ndatindaga nyũmba ngirĩte kũu nĩ ndanyitirwo nĩ kaũndũ na itarenda kuona andũ mũno ngehingagĩra na nĩho ngũgĩa nda ya kenda haiya ndũgũkua ngoro kana gwathiĩ atĩa nĩ ndagĩa rĩu hau ndagĩa rĩ ngira mwathani woi Ngai njohera nĩ ũrĩa ndĩraugĩte ngauga nginya ndingĩgĩa ciana na nĩ ndakena nginya nĩ ciana ici itaragia ndagũthaitha njohera na ngaheo mwana ũyũ wega na nĩ ndetĩkĩra nĩ ega ona ino ndĩmendete na nĩ ngũikara nao acio matararia nĩ ega waheire hena gĩtũmi rĩu nĩho ndaugĩire ũguo no mwana ũyũ ndaheo rĩ waringithia kĩndũ rĩ akeka ũguo nima ngakena rĩu ndakena rĩ hĩndĩ ĩyo areinaine woka waringithia ibati ta rĩrĩ kana wagamba ũndũ wanĩrĩire rĩ ngoneko einaine rĩu nĩ karonga nĩ kana kanini ngona keinaine ũguo nima ngakena ndakena nĩ kũrĩra ndarĩraga rĩu nderaga Ngai ũi mwathani nĩ wega nĩ kũhe kana gaka tondũ nĩ ndona gaka nĩ ndona nĩ karaigua no ũndekere ona yangi no ndĩmendete gũtirĩ handũ ndĩmathũrĩte niĩ nĩ ndona atĩrĩrĩ koguo Ngai nĩ ũngĩaheire ciana iraria no harĩ gĩtũmi ũhe ciana itararia koguo we wĩna gĩtũmi kĩiganu rĩu ngĩgĩa na kũiganĩra na gũkena kana karĩa rĩ ona gaikinye mĩaka 3 karĩ kararia rĩu ngona atĩ kakaiguaga no gatiaragia o rĩu nĩ karaigua nĩ ũrona nĩ karaigua ona wagatũma gĩgombe nĩ karathiĩ wageta gakehũgũra koguo nĩ ndamenyaga nĩ araigua na mwana waragia na mwana wĩiguaga akĩaragia rĩu nĩguo hakiri cianjĩraga mwana wĩiguaga na nĩ aragia kwaria aregaga kwaria nĩkĩ nĩ acokire kwaria ena mĩaka 3 aririe na mĩaka 3 Jideni aririe mũcerere gaka ka mũico biũ gaka kahinga nda ũgatuĩte kwao kana kwanyu ndĩgatuĩte gwitũ in fact nĩ baba wa mami ona mami ndirĩ ũru nake ndĩmwendete mũno na rĩu thutha wa ihinda rĩrĩ rĩothe nĩ wagĩa twana rĩu gaka nĩ gakenda gaka wagĩa nĩ ndagĩa gakenda nĩ wona rĩu thutha wa mĩaka 3 nĩ kararia kũrĩa bamĩrĩ nĩ ũkũmahengera ũhoro na hihi magũkorwo makũmĩamũkĩria aca ndikũmera Ngai nĩ agatũma mamenye no mathiri ũguo na makĩmenya na no Ngai koguo na ndiatindire ngĩmera koguo no ndũrabatara kuga Ngai witũ no we ũkaga na akanĩka ũndũ agĩũka gũkũrathima no anĩkaga agĩũka gwĩka maũndũ ma magegania no anĩkaga
he muthuri akuga ate riu ni mwagia muthuri ni orire aya ndarugirira atiriri ndakana gakari ni turona ni karaigua no gatiraria muthuri ni akuraga kiongania ni akura tutige riu wina gaka Jaden gaka kamuico orire Jaden ke kamuico no anjitie tumatharau riri Rosi anjirie tumatharau hau Rosi ni ndona gena tumatharau uguo riu na ngicoka gukigia Jaden agikaikara tumatharau tutu arakuonia ni tuhana ati aranyonia tumatharau riu ni anjie gutuherithia mundu raturoraga wega in fact muthuri ucio ni aturoraga wega ciana ici ciake niwe watwaraga cukuru Rosi ni ciathomagira ndi na hwaini aka make sure ni acigira endete ciana muno no ni ndagicokire ngiona ni anjie kuingiria tumatharau ni anjitie kaundu ndurigagwo ni mundu agioka kugaruruka reke njuge hindi ya Rosi ri kana kauga kanana ri ni ndonire ni anjie kugaruruka na ngiona nake ri ni anjia kuhana tatarake na ciana ndiciingiha nakwendaga uguo nirakwira nduraga guthicinde no niki haya koguo ndabangite ciana icio mutheanire rocio na gatari murigo wa munogirie tondu riri ndu tungiatiganite nake ringi ndina ciana igiri kana ithatu na riu haha arorira ndi twina kana gake nditikuonania ni ahuma taiwe utaramwira ni ndenda gukinyira nyone kana ngagia kana kararia ndamwira nginyagira kararia no yarauga ciana icio ni njega ni iramukenia ari sawa we ndari handu sawa arakena muno tondu ciana icio riu ena uma ni ciake kana hi atire na nganja ni eragwo ringi riu gutiakaga andu muturire-ini waku gutiakaga andu kuri andu makwendete no kuri andu makumenete na andu amakumenete ni maguthukagiria rito gutiakaga andu maramwira ringi mutumia waku ni athiaga na nja no riu akarora akona na mwana atarakiaria nake hana utani ni atukite hi gaka ka muico ri hindi yo atathiete ri ni wauga ni araigua thauti gakaguthũka ndaraigua na matu we muthuri wakwa ndaigua na ndaragia ni arona ni ndiramwira nie ngamwira mwana anasikia huyu mtoto anasikia wacha uone nake onake ni ehithaga agathie thutha wake ageka uguo mwana ucio akehugura koguo ni amenyire ni karagia hi ndũkuona ta rĩngĩ eciririe aya othe akwa matiraria ona maundu macio ri no mamutonyire koguo akiona ta rĩngĩ mwana ucio tarutwo na nja na ndagukuria akuria haha uyu uraigua ri kidogo na tumatharau tu akiambiriria ni urona agikwira uma nduka uregire gutuma mwana nduka niki we guthiete nduka niki riu ni urona atiriri ena kaundu arona ta wina mundu mwinake aya ni ambia riu gukorwa ena tumatharau ni anjiriria tumaundu wendo ni wathirathira mwana ni akworia mwana uyu wendo hihi ndakaheire wendo kana gaka ri tikahe wendo njire ndahetwo wendo wa muciari ndahetwo wendo wa muciari wa muthuri wendo wa muthuri ndawonete tondu agugigatiga kana ona Rosi ndaheirwo wendo wa muciari wa muthuri wega riu no Jaden ni muno tondu ndawonete ona hanini ndari wendo aheire Jaden ona uriku ngucokia thutha hanini ri riria taringi mundu uguciara mwana arona mwana ena gathina ri mwana uyu ungi taringi ni uthiaga clinic hihi ugithie clinic ri ni wageragia kuria ndagitari hihi niki kingituma mwana ndakaigue kana ndakarie kana ni undu tu natural rĩrĩa ndamoririe rĩ nĩ gũkĩona rĩu ciana ici tiraria rĩ na ndĩrona ta ikario na ndacerithĩirie ici cia mbere thukuru rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ kwanyu kwĩ mũndũ taragia aca kwa muthuri ndaragia makanjĩra rĩu ngĩrwo atĩrĩ ndathiĩte Kiambu akĩnjĩra atĩrĩrĩ jeans icio no ikorwo ciana no icoke no igĩe na jeans ya muthuri kana yaku rĩu akanjĩra atĩ ciothe no ciage kwaria kana itukana iraria na iraigua kana ogĩa iraria kũringana nĩ jeans rĩu ĩno nĩ jeans ya muthuri nĩguo maugaga we mwirori ni wakiigua uhoro ucio ni uhoro wa kumakania muno by the way ndire ndaigua rugano ta ruru na ndire ndaigua rugano ta ruru na noigua mutumia wari mwihokeku muno na ni endete muthuri wake muno ni imagine guikara na mundu miaka yothe ukimuciaragira kambere gake ngina gakenda acaragia karia gakaria ni mundu mwihokeku muno ciana ici riria ciraikara nyumba ri ithuĩ nĩ tũikaraga guo twĩ ta ciana tukahũra story riu ithuĩ gwitũ tũrĩa aingĩ mũno tũngĩkinya ũguo nĩ gũkomenywo kwĩna ciana ciũkĩte hihi ciana nĩ cikaraga ũguo cikahũra story story nditũ mũno tondũ story ĩyo no ĩgirie nginya marute wĩra tondũ ĩrario na moko koguo nĩ ũgũka kamwĩra hi guy fast mungeosa nyumba alafu mumalize kazi mukae chini mwanze kuongea tondu urakora riu maririe gutire wira urutitwo maragia na moko koguo manjia no ni amenya uria ndauga ona ta ndamwira thia kambe kuruta
Ũyũ. Kairĩtu ndorona rĩkohora ihenya. Rĩu nĩguo ndameraga ngakĩmera rĩu ndaingĩ ona rĩu nyingagĩra ngakora mahũrire story gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo ngamoria rĩu rĩ nginya ranji nĩ mũrugire tondũ nĩ makenaga mũno macamanĩtie nĩ mendanĩte andũ aya nĩ mendanĩte andũ mataragia othe ona mangĩcamania na mũgeni wa kũngĩ mendanĩte mũno. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Jenderi na Rose nĩ andũ akenu mũno matũtũka bara mwĩroreri nĩ twana twĩna wendo mũno na nĩ tũthaka mũno by the way. Glory to God. Nĩ kĩheo gĩthaka mũno kuma kwĩ Ngai. Koguo rĩu story nĩ makũhũra wega biũ. Mahũraga story wega biũ maragia biũ na magakena biũ na makaiguithania na magatheka na mageka atĩa mahũraga story wega biũ no ta ithuĩ ũguo tũthiaga rĩngĩ ona nĩ mahĩngĩcana no ta ithuĩ oguo wonaga rĩngĩ tũgĩthiĩ ona mahana oro ũguo. Hihi we rĩu nĩ mũhũraga story nao? Nĩ twaragia nao tondũ nĩ ũkĩrĩruga nĩnjũĩ ruga nĩngwaria nao nĩ njaragia na ciana ciakwa. By the way tũkĩingĩra nĩ tuona ũgĩtũma na iria na nduka mũtũma ona rĩu ta rĩu haha ona ingĩtua kũmũtũma twĩ nake we ndũngĩmenya ũrĩa twauga no nĩ agũthiĩ arehe kĩrĩa ndauga. Na rĩu to rĩu ndona watũma nduka rĩ agũthi kwĩra mũndũ wa nduka atĩa nduka-inĩ rĩ marege kũiguithania na mwendia rĩ tondũ rĩngĩ andũ rĩu ona nĩ mendire kũmenya ruga ĩno mũno maga kũiguithania na mũndũ wa nduka rĩ nĩ makwandĩkanĩra. Rĩu mũndũ wa nduka wĩna wendo no amwandĩkĩre kana ũngĩende kwaria nao no kũrĩ angĩ atũrĩku na sorry to say that tondũ maugaga niĩ mũndũ tondũ ndingĩhota kwaria nake ti ũru ũguo angĩheo ta kau angĩka atĩ nĩ ũru harĩa andũ makoragwo mahana nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo na ti wega we mũndũ oka hau nduka-inĩ yaku kũgũra kana nĩ araria kana ndara ũrĩa arahana muoyo ũguo ahana nĩ mwega na no mũndũ o ta ithuĩ nĩguo. Haya twana tũtũ rĩ ciana o ta ũrĩa mũndũ akĩgĩa ciana nĩ thia na mbere na gũkũra nĩ ũgũcitwara cukuru na ũgũcitwara cukuru nĩngũcoka ndĩcitware thukuru nĩngũcoka Happiness nĩ tũkũmũtwara thukuru magũthire mwe na Beni tondũ Happiness nĩ acereirwo tondũ rĩu arathi kwa andũ a matararia mararia athi kũu makaga kũhotana rĩu nĩngũcoka ndĩmũtware cukuru mũcerere magĩthiĩ na ũyũ rĩu second magĩthiĩ na Beni na makĩingĩra cukuru nĩ megũthoma na rĩu aya angĩ nĩ tũgũthiĩ rĩu tũmaingĩrĩtie nĩ twetĩkĩra rĩu mathiĩ school for the deaf na rĩu nĩ tweĩtĩkĩra na ciana nĩ igũthiĩ cukuru na ithome na ici ingĩ tũragĩa ici ciĩ thutha rĩ nacio igĩgĩthiĩ cukuru. So thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Jenderi nowe waragia Jenderi noko karagia na cukuru rĩu ici cia andũ aya angĩ cukuru ya andũ arĩa maragia. Andũ a itũra he makwamũkĩria ciana ici ciaku atĩa kana maikaraga atĩa na andũ a itũra? Andũ a itũra rĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora kũrĩ mũndũ wĩ wendo kũrĩ angĩ megũkũmena ũguo no ũtarĩ ũndũ mekĩte gũtiagaga maũndũ ta macio ndũngĩendwo nĩ andũ othe aca nĩ kũrĩ makũmenaga no wageria kũria atĩ rĩu mũndũ wameneire kĩ rĩngĩ ta rĩu rĩ wĩna ciana ta ici rĩ mũndũ nĩ arona ta wĩna thĩna nĩ ũkwaga kwendwo ndũgakorwo nĩ ũkũmũtwarĩra mathĩna maku. Haya tuge for example no nyende ũtwerethere challenge iria ũhĩtũkagĩra wĩ ta mũciari wĩna ciana ici citaiguaga arabu ũtwĩre mahotaga gũsurvive atĩa rĩngĩ ithuĩ tũkĩhĩtũka tũgĩkĩra bara rĩ ũiguaga yo nĩ nduthi kana ũkaigua mũrurumo wa ngari ũkamenya rĩu haha nĩ ngwĩhoga aya tondũ matiraigua rĩ mahotaga rĩu atĩa? Ũhoro wa mũtũrĩre wa ciana ici rĩ reke njuge nĩ Ngai nĩ ngirĩ cia Ngai tondũ mwana ũyũ nĩ akuma haha na agathiĩ kũndũ ta West ona nĩ ndĩmatũmaga in fact no mũndũ ũcio ũkona nĩ mũrangĩre nĩ Ngai nĩ aramenya nĩ aragĩa na kũmenya kwĩhũgũra guo na agakora thamiri nĩ ya mũtongo thamiri yake rĩ nĩ ĩramũtongoria na akamenya hau he nduthi na agakĩmĩeherera no nĩ njugaga nĩ hinya wa Ngai. Challenges iria ũhĩtũkagĩra wĩ ta mũciari ũhoro wa mathĩna ma mũtũrĩre niĩ ũhoro wa mathĩna ma mũtũrĩre rĩ reke njuge njambe njokerie Ngai ngatho nĩ mwega amũkĩre ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ ahũthagĩra na makerutĩra nĩ ũndũ witũ na magatũnyitĩrĩra harĩa mekũhota no reke njuge mũtũrĩre guo rĩ ti mũhũthũ tondũ rĩngĩ rĩ nona ciana ici nĩ ithomaga tondũ ciana ici akwa itirĩhagĩrwo bithi itirĩhagĩrwo ũmenye ciana ici ndĩcicokagia na cindehagĩra ikanjĩra no na balance mamu no ngamera atĩ no mũgũcoka thukuru na magacoka kuo no methire matirĩhagĩrwo no na rĩu ũcio nĩ thĩna ũmwe wa gũkorwo ciana ici nĩ ndĩrenda irĩhĩrwo cukuru na niĩ ndihota ngona nĩ nemirwo ndihota ũgacoka ũkona ona mũtũrĩre waku rĩ rĩu wa kũrĩha nyũmba rĩ nona naguo ti ũrĩa mũtũrĩre mwega mũritũ tondũ wĩ wiki no nyende
tugithiaga na mbere ri wambe uheane namba mundu ungihota taringi ungienda gu support family ino niona ena ciana cie cukuru ciothe cie cukuru apart from uyu wa mbere githitugo othe thukuru othe tigo Brian aya na Brian ndathomire tondu baba wao ndari na murigo wa kumuthomire niona ti wake koguo ri no Brian ni munene tha ici no ahote kuruta tu mawira uguo twa moko koguo ungikorwo na hau wina wira Brian no ahote guteithiriria mami wao no uheane namba nigetha tugithiaga na mbere nigetha mundu ungienda taringi gu chip in arugamiriro na mwana umwe githomo akorwo akiriha no tucokie ngatho muno ni namba yakwa ya thimu ni 07 97 627 287 hiyo niyo namba yakwa ya thimu cokera 07 97 627 287 hiyo niyo namba yakwa ya thimu nukurutira Dorcas ngoi karia njahi aya gukurutira haya tondu ni mwahikanirie na muthuri uyu waku hihi ni mwathire riu kiria ni mwathire taringi ruracio muthuri ni aracirie ndathire uona haha niho ndakorirwo ngiciria atiri rurire tutiganite niguo ndireciragia ngona ati gwikari kunjiga njigite tondu ndathire nginya gwitu kuracia no riu kuria gwitu nako ni kwaga kawendo no ni mangiathire ko ni manyendete ni mangiathire haya na riu turi haha muthuri uyu guka gugutiga thutha waku kugia gakahai gaka ka mwisho ri family yaku ni of course ni mamenya ni mwatigana ni mamenya makuri atia thini uhoro ucio gutiguthi wega tondu ni ngucoka thie kwi mami na nyingatu Orio na ciana ciaku ni ndaingatirwo ndakingatwo na ciana ciakwa ri ni gitingithinga kombore ndi na mbeca cia nginya cia kuriha nyumba na ndagithire ngiyaririria na ngikiamba kuingira ni tondu wa hinya wa Ngai nikio mundu wi hau ina thina andu acio ndirigwa ni mareyuraga kana mundu akegera ngero kana agakinya muico aca ni kaba kurira kwi Ngai tondu Ngai ndagagutiganirie tondu ithu tworire kwi Ngai na nie tukihoya na ciana ciakwa na ngira Ngai we niwe ndehokera ciana ici ithe ni arathire no na muthuri no akwina gutige ngira Ngai nie ni ndarikia kumenya ati irathimo cia ciana ici tirari hari ithe cie hari we Ngai koguo we mabataro mothe ma muthuri ni ndakwihokera mwathani ndukana tutiganirie na nie tondu na muthuri tora mutumia ina muthuri ararira muthuri wake Ngai na agateithika ona ni ndakuha ndukana ndiganirie ndakurira mwathani ukanjigwa no gatuteithia na riu ithu tukihoka Ngai muturire itu riu wikarite uguo riu guko uikaraga ni gukombora ukoragwo komborete guko ni gukombora ngomborete nyumba ino ngiukena ni ndathama thamite muno o handu ndathie ngathama na mweri no Ngai ni mwega ha ni njika ikarite ni tondu wa hinya wa Ngai we ngwiciria nyarai tugithiaga ona mbere na kwaria ri tukwamba ndiu kana ni Brian akwamba oke twarie nake arafu mwirore ni tugukuonia ciana ici iria cikire mucie ingi cie cukuru ni cithiete mathako ni mathako tondu ni makihingite ire tiguo koguo mathiete mathako ni ugutwirite mathiete mathako mwandirikania kunene maru ndecokera ndona uria ndatecekire hari nturanya na ngirite uguo ngiciria riri uria mandirateceka no ngateceka ni nyumba ngathama uria riu ndathire na mbere kuma muthuri twatigana riu ngona uria ndagereire andu ni magutiganeirie no Ngai ni akihuthagira mwari wa nyukwa handu ni ndageire na umiriru tondu ni ndaririre muno muthuri wakwa twatigana ri ndathia ngiriraga twathia kwaria nawe ona ndingikwariria kiugo gia keri ngarira ma na Ngai ni aheire umiriru ati ni hotaga kwaria umuthi uguo ndi umiririe nikio ni no nyende kwira mundu wi hau uritwo ni hinya kana ni hinya wa kihiko na mundu athaithanire kihiko giake muno mukahoyaga Ngai na mugathaithanira kihiko kianyu no mundu ndakorwo ni hinya cirie kwigera ngero ati kana utiganie ciana ciaku ikara na ciana ciaku na Ngai no ari guteithagia hata munene ni kwihoka Ngai na kumwinyihiria na kumwathikagira haya mam ugutuhe ndagika igiri twarie na Brian uikara haha uikarite tucoke riu ni ugutwitira icio ingi maririe mafans ni njui mwi hau ni murenda kumenya na taringi angikorwo ni understandaga language ino I know ningi muno ma understand ko mamu mwenyewe ni understand re na riu na ni thomeirwo muno ni urakorwo na cukuru ya ciana iraria ri ni marathomithio sign riu ni kireirwo muno na ni thank you kwi Ngai thank you very much na namba ya mamu tugwikira hau angikorwo wina support yothe ungienda guteithia
gũteithia family ĩno nayo nĩ wakĩona nginya gũkũ nĩ gũkombora na ti atĩ nĩ kũndũ kwega nĩ nyũmba ya mabati na nĩ gũkombora akomborete koguo angĩkorwo no ũmũikĩrie nginya rent akorwo mũrigo ũcio ũkorwo ũkĩmweherera hanini wa ũhoro wa rent tũgũcokia ngatho mũno namba nĩ tũgwĩkĩra hau screen-inĩ reke twambe twarie na Brian hanini arabu tũcoke rĩu nĩ ũgũtwĩtĩra ciana icio ingĩ yes Brian ũka wĩikare o haha haya Brian ũka haha Uyu niwe Brian, uyu niwe kirigithathi. No irigithathi ria Madam Dorcas. Ni mwekere kama ikambe atugeithie. Brian andu aria marakwirorera haha ni aingi muno. No nyende umageithie, arabu riu utwirire thaa ici tondu riu ndugithomaga ri niki wikaga. Ndageithia. Eroreri. Ndamageithia muno. Amaritwo njitagwo Brian Karianjahi. Mami ni Dorcas. Brian niki wikaga thaa ici? Thaa ici ndiaga na gakonia ndi chemba. Chemba ni kuga atia? Yani hajira nguhi ndogotaga indo. Yani ndi tacukura bado. Ukarogota ugathi ukendia. Ngathima. Macuma na ki na ki. Plastic ona ko ni meri na mirori ni wega tukumenyithia ati Brian niwe tukugaga ndathomire baba wao ndahotire kumuthomithia tarigi ni undu wa gukihika nake no amenya ni gukoragwo na aciari acio makoragwo makeneglect ciana iria ciokire na mami wao na nikio Brian atathomire Brian ndaici we ni wira uriku mundu angiuka haha auge ena wira ri no akuhe wira ri ni wira uriku ungiruta kana utangiruta wothe no ndute ndingĩra mũno wĩra ũrĩa ũngĩoneka. Brian we niwe mwana wa mbere mũciĩ ũyũ ciana ici ingĩ ciothe iria cikumĩte thutha apart from last born matiaragia we challenges iria ũkoragwo wĩ nacio ta rĩngĩ cia your siblings matiraria ũhotaga kũkopa atĩa nao? Na ndĩmendete mũno tondũ nĩo Ngai atũheire. Nĩ ũhotaga kwaria nao? Nĩ mũhũraga story? Haya we tondu ni urakiaria ri ni ukoragwo na understanding ya riri mundu uyu ni arakara tondu nora ni agikorwo turaranire nawe ingirakara na ihenya ni ukumenya ciana ici citararia ri uhotaga kumenya atia mwana ucio ni arakara my sister ni arakara kana my brother ni arakara ni ukumenya ni arakara hau no kamuria ni kiki kia murakaria ukagarurira hindi ingi ndukamuhitiria magira kara mariactaga ate ni gukwira ona sign kana ni kurira reaction kuona tondu no kuona ndi wone mundu ucio ni murakaru no aitu ndingiuga ni mandakagira ona manyendete muno. Wow, that is very nice. Riu gaka kanini kana kanyu last born niko karagia hihi we ta mwana ri ni wona kana ni gaciaro ni kararia waiguire atia tondu at least wina kamwe mungiiguithania? Ni ndakenire. Oh yeah, ndimona cio ngi no ndamendete. Na you still love them on that issue? Yeah, ni oburo ya mi. Really? Wow. Ni ndoria ciuria nyingi muno mundu gwitonya radi. Ucia ni woria ciothe ni undu ringi hoya Brian aiga gutiri wira atangiruta na ungiona mundu taringi ndari wira na arathia kirogotaga indo ni kuga mundu ucio angiona wira no akorwo akiruta at least nigetha nginya akorwo agiteithia mamu wao gonita ciana kindu mangiria ona rent so angikorwo we wi hau uguo na hey wina wira o wothe mwanake uyu no umuriche through na mbeo ya your mom niguo na mbeo ya your mom hihi ukimwire wina wira na Brian eridi gukorwo akiruta wira. Ngociria riu tukwira mam atwitire siblings aria meho aria matakiaragia na reke ngwire mucio uyu wina wendo muno tondu ni twakenererwo muno. Yes, mathiraria no ni urakiona gikeno nginya ni maranyita ageni wega ni twakenerera muno mucio uyu na tugakihoya o ringi angikorwo no hote gu support family ino na ukiria giothe wina kio angikorwo wi hau Ngai ni akurathimite ni ona taringi gu support family ino ya mundu ta utararia ni kuga onawe ureheria horo ucio wa guciara mwana utararia gwaku kama support makafeel ta ciana iria ingi tugagicokia ngatho muno. Koguo namba tukumikira hau screen ine reke mama twitere ciana icio ingi tukorwo tukihura story no nginya makwaririe nawe no nginya makugeithie na ndio kana tukwambiriria na Jaden karia kararia goke kombe twara kararia haya no sawa no kambe goke hanini tukerega kambe kageithanie turabia naye mararia riu reke
Jaden abe okay. Jaden a very handsome young man. Very handsome. Huyu atawakunywa huku vibaya sana. Aka ndio ndarererwo. Asa we ni waiguire kiria mundu gwitwo wa muhiu aratwirire atiriri kana gaka kuringana na uria age difference yaku na asa ndirarererwo na ni ngakarerera. By the way ni rona thaa ici nyarari ungirathimwo age riu reno ena riu nio age ngirathimwo ta thaa ici no ngai Jaden sasa salimia hao watu, naona hao watu wengi hivi wanakuangalia, wasalimie kwa hizi kamera. Uko miaka ngapi? Uko class gani? Sasini. Naitwa Jaden George. Niko class 2. Niko na miaka 10. 10 years. Uko grade, ni grade siku hizi? Ni grade 2? Wow. Jaden, sasa hawa siblings wako hawa wakubwa kidogo, ninaona mkiongea na Saini, unawaelewangu aje? Inafikanga aje, unajua Kenya anataka, vile mta communicate, unaelewangu aje vile wanataka? Ama nani alikufunza kuongea na sign language? Mama. Ni mama alikufunza? Na so huwa mna communicate vizuri. Nimeona mkicommunicate na Rose hapa. Unajua hiyo sign language yote? Hadi mnacheka. Ni nini mlikuwa mnaambiana? Unapenda watoto wenu sana Oyo ni Jaden, gaka niko last born karia gakoretwo mam nitukwamba tutigane na cai hanini o hanini tu negetha tukorwo tukiamba kurikiriria arafu nitugucoka tunywe cai ngwiciria nyarari tukwamba tunywe cai arafu tucoke twaranirie nao twikire pause hanini cai ndugakihore twabe tunywe cai kana no aya matikumenya ni turanywa cai tondu tukwamba tuhoria arafu tucoke tucokererie Jaden, tumeshukuru sana. Thank you very much kukubali kuongea na sisi. Kaka niko ka last born. Kale tuero fafa wao athire. Kanini na ni after fafa wao ukiona ni karaigwa. Na riu ona ungirora kana gaka ndorore ta riu gaka gegwitwo Rose ri ni mahanaine muno. So ndugiuga ati mamu ni guthia thire ta wake iko. Na ni wake iko kuringana na witiki uria mam ari naguo ndangiathire nja wake iko ati akorwo ati ni aguciara ciana inyanya gakenda ati athie atuike no kwangithie ni na niona akinyagira kaugata na ngai akimucokeria mahoya tukomba turenge hanini no turacokereria ndugathie ure mitambo nie ngeto Timo Castro na tumana muruna wakwa gwito Nyarari ya Murang'a. Thank you very much. Yes, mwirore tugukwirite ntwacokereria na riu tukire na ciana iria cikire muci muthenya wa umuthi ni cigana citari ho ni ithatu citiri ho na riu yaria ni atano matari haha acha aya mataragia mataragia aria matari haha ni atatu aria matari haha ni atatu me cukuru uguo ni rakiona gwiciria tuguo tukwirire mwiroreri ukwamba utunyitere ugeni umere bageithanie nigetha tumenye makugeithania othe hamwe kana mundu umwe mundu hake riu icio ni ngeithi mwiroreri orere ni muraririo. My name is Ben. Ngwiciria uri uramenya sign haria ni aramenya arero wetagwo Ben Karoki. Welcome. Wow. Okay, thank you. Na ucio ngi habari zenyu muriga ona ningire mwega ta inyue muthenya wa umuthi ndiracokia ngatho na njitagwo nie Rose Jerry Jerry. Thank you, karibuni. Rose, I am fine na inyuĩ mwĩ fine. Karibuni. Niĩ njĩtagwo Happiness Wangari. My sign language is sign language yako happy hivi hiyo ni sign yake. Kila hawa wako na kila mtu jina yake ya sign. Sign language yake ni happy. Juu kule kwa shule unataka happy ukiwa teacher. Ukisema uitiwe happy, kuna mwingine na yeye ako na different kama huyu. Yako ni gani? Rose. Na yako? Haya Rose. Ben. Kila mtu ako na sign yake. Wow, tukumera ate welcome. You are welcome. Nataka muongee na wale watu.
Wow. Rĩrĩ nĩ wakiona ici nĩ ciana ithatu na citiaragia no tukiaria rĩ nĩ tũkũiguĩte ũyũ he thauti ĩrauma rĩu nĩ arageria kũruta kuma kahinda we nĩ arageria kũruta thauti na no tũmwĩre agerie kwaria tamwĩre ngũmwĩra na sign agwete ũndũ rĩu ndĩrenda kũmwĩra auge matha ndaragia no nĩ akuona ũrĩa ngũmwĩra name mother Papa. Galia pale useme mother. Papa. Glory to God. Wow. Ask water. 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 Gaya giriga kia mano arie. Tamenya no arie by the way. I think akihinguka kiria. Father. Papa. Papa. Wakiona. Wow. Na no ete brother yake no hote gwita Brian. Wow. No nĩ arageria ũrĩa nĩ iritũ Jaden. Hard tageria kuga Jaden. Na Rose. Happiness. Wow. Kai. Kuga ndetwa Nyarari. NYRA Nyarari. Sema Nyarari. Nyarari. Sindio ina sound Nyarari. Na Castro. Aki Mungu Ngai yake mwathani koguo nĩ ta kuga ũyũ tarĩngĩ angĩhingũka ũguo no waigue matũ make rĩ niĩ nyonaga ta mangĩrorwo ta mangĩigua no menye mangĩigua nĩ aria koguo angĩigua nĩ ahota gũtũmbũkania rĩu korwo nona rĩu ona mahinya ndikĩrĩ atĩ makuga nĩ ngũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ goro mũno ũthondeka matũ kũrorwo matũ macio kũrorerwo gũthiĩ maũndũ maingĩ tondũ he kamacini angĩheo kangĩ maikaraga nako matũ na nĩ maiguaga mũndũ angĩkĩra matũ akambĩrĩria rĩu nĩ ndagĩtarĩ akũmũthima auge akwenda kanyamũ kangĩ maharũkagia gũtũ na kanyamũ kau ke goro mũno koguo angĩrorwo tarĩngĩ medication wega ũyũ no aria no rĩngĩ no arie kwa hinya wa Ngai reke tuge no arie tondũ he mũndũ ũtaragia na ndaiguaga ũrĩa wahutirio rũrĩmĩ rwake rũkĩregera na matũ make makĩregera ũguo gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai gũtirĩ ũndũ mũritũ he Ngai no tũkore nĩ arĩtie Ngai rĩu difference ya ũyũ na aya nĩyo ũyũ nĩ araruta rĩu difference ĩrĩa yokire thutha ũyũ rĩ nĩ gũkorwo ũyũ rĩ nĩ tũrona akĩgeria gũtamũka kaũndũ no nĩ anjĩrĩte akanjĩra niĩ ndĩriragĩria kwaria ndware thibitarĩ ngathondekwo njarie na ningĩ mwĩra aca ũtũũre ũthaithaga Ngai ũcio nĩwe ũgakũhingũra niĩ nĩguo ndamwĩrire wĩhoke Ngai na wĩikare ta wendi wa Ngai no mwathĩkagĩre wĩnyihie mũno he Ngai tondũ wĩtĩkio no ũtũme ũhone no matũ mau maku mahingũke kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai kũhĩtũkĩra hinya wa Jesũ anahingũra andũ aingĩ akĩnjĩra nĩ sawa na akĩiganĩra ngĩmwĩra we thiĩ na mbere na gũthaitha atĩ nyinage rĩu gakũine tondũ nĩ akĩona harĩa hakĩinwo rĩngĩ TV-inĩ na ningĩ mwĩra no ũthaithire Ngai na Ngai nĩ agakũhingũra angĩkorwo nĩ kwagĩrĩire ũhingũke na gwĩciria wĩtĩkio wake nĩ ũgirĩte ũkĩrutaga wĩra angĩkorwo nĩ hĩndĩ arambĩrĩirie gũtamũka arathiĩ ũguo kaigua nĩ atamũka kiugo akageria gũgĩtamũka tũngĩona tu ndagĩtarĩ mwega kana mũndũ ũngĩrutĩra ma atware mwanake ũyũ thibitarĩ no hakorwo hehega mũno na mami no nyende wambe ũcokere namba yaku tũgĩthiaga na mbere nĩ wahita rĩngĩ mũndũ tu wĩ hau angĩhutio mwĩrorire reke njokere namba yakwa na gĩtĩo ni namba yakwa nĩ 0797 627 287 0797 627 287 iyo niyo namba yakwa na igũkũrutĩra Dorcas Wangui Karianjahĩ Ngai nĩ agũkũrathima we ũkũhutio nĩ Ngai gĩcera ũguo ngwĩciria mwĩroreri nĩ onire tũkĩaria na mwanake ũyũ wa mbere etagwo atĩa Brian nĩ muona tũkĩaranĩria na Brian na twakĩona Brian hena ũrĩa tarĩngĩ nĩ kũhũthĩra Brian nĩ ahũthĩrĩte indo nĩ ahũthagĩra ndawa na njĩra nguhĩ ndawa na nginya bangi gũtirĩ kĩndũ atahũthĩrĩte na mwana ũcio nĩwe mũkũrũ niĩ ingĩona acenjetie na mũtũteithie nginya na mahoya inyuĩ eroreri mũi tũnyitĩrĩre na mahoya tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai egocirie na mwana ũyũ agarũrũke tondũ nĩ mwana wa kĩrigithathi atige kũhũthĩra ndawa ici tondũ ndawa ici ti njega ona njohi to njega ona bangi ĩno to njega Ngai amwamũranie na icera rĩrĩa rĩtarĩ rĩega tondũ Ngai ena hinya na ũhoti ngũmwĩraga rĩrĩa tũtauma kamera-inĩ ngamwĩra ciana ici nĩwe cirorete
iguru tundu niwe kirigithani na niwe ni aragia koguo umenye ni arabatarika muno family-ini ino tundu no niwe wa mbere na ni araria na ni ndamuria kinya miaka yake ya njira ina 26 years aciarirwo 1999 koguo ni kuonania taringi mundu ngikorwo hau taringi ena uteithio wothe tungihe Brian ngikorwo na ni ambe athie rehab tucoke tumwethere wira no tukorwo tugicokia ngatho muno nigetha muturire wa family no at least ucenjie nona Brian niwe aroretwo iguru ni ciana ici ciothe niwe first born wao nyarari we nie kana ni kugega but I just see this family ere ndirahota uria gutariria but still no kiguciririo like mundu no ende gukora kimya na ni a happy family na otoria urakimona ri ni andu mendanite muno by the way mwiroreri na me haria nyumba ni maroneka ciana ici ni ciendanite cina wiguithanio mwega ndiamenya ni kaundu tariko taringi mangitwikira othe tana no tuine karwimbo kamwe moi tuine na ciika uguo tugithiaga na mbere video ginya mwana ke we haha tuhoire ni ahoire chai tukinwa tucire video ni ngumwikirira getha mukoro mukiona uria akihoire no mwine sing one song rwimbo mugoce Ngai muikarite othe tondu wona mwarugama iria ndikuhota kumwa start simuimbe wimbo moja simu nirona hena rwimbo hena rwimbo moinyuothe song same no there ni different yako ewe different amujui pe nyinyi wote wa iru gonete makina hau ile tuliiba siku ile hawa wewe unataka kuiba different ni sawa iba yako kwanza madhani I am happy ndiona akiuga I'm happy in Jesus name ni hero bero inago I'm happy today so happy in Jesus name I'm happy gucia ndiru araina ndirira ko thank you no na githunguru baro wow glory to God. Amen. I love God. Welcome. Nero wakora sagairo. Haya no maine mari hamwe. Okay. Maugirwo poem mwiroreri. Ni poem. Yo ndona tari poem. This is poem. Ni song. Haya. Okay. Jesus. This is never fail. Haya endelea sasa. Nirauga Jesus never fail. Jesus ndari hindi akahoteka. Ati koguo we ndangimaka endelea thi na Jesu Yuna johi ndingiriria ndina Jesu ndisawa endelea yakuniangalia mupikiza yona gina face expression yule aronania wega muno ni gakeni muno no ndarira yani rwimbo rwa romance ndangiririria raha cia thi ndangiririria kunyua njohi ena Jesu ndangiririria na kunyua thigara kana ona mucene ena Jesu sawa tondu Jesu ndakahoteka nime understand haya na wewe ni rwimbo rogatheru ni sawa ni poemu you are my God. Endelea. Wow.
Amen. Nĩ poem no nĩ ngwĩciria nĩ Ngai araraha. Arabu ndĩrona makĩaria nĩ mageragia tarĩ kũruta ciugo. Nĩ marageria hanini no happiness rĩ yake nĩ rega kuma tondũ ta rĩu rĩ we say mother ongea nona uyu yake nĩ ta haraihu mũno no nĩ ũratũrona nĩ araumũkania unaweza sema mother wow unaweza father water haya Ngai ciana ici no ciarie thank you Ngai nĩ gũtũrehera aya arĩa andũ ega tũgũire moko-inĩ mega na Ngai wamũkĩre ngumo na ũgoci cokera namba rĩngĩ gũkũ nĩ tũkire emotional okay no namba yakwa nĩ 07 97 627 287 07 97 627 287 rĩtwa nĩ Dorcas Wangui Karĩanjahĩ. Andũ makĩrĩkagĩrĩria hihi thaa icio ũrutaga wĩra ũrĩ nĩ kũhacũra ndanonjĩtwo ngahũre nguo ũguo no kwĩ hĩndĩ na gathoko ha rĩu nĩ kambĩte kũgwa thĩ tondũ wa rĩrĩ thoko ĩno rĩ tũguta twa kũruga rĩngĩ ũgetio ũkahũthĩra mbeca ĩgathira igĩthira thoko yakwa ĩkĩgwa na ti rĩu yagwa magĩcoka thukuru nĩ yagwĩte ũguo ũngĩona kanyamũ ga kũ boost wĩra bado no ningĩ kwanja ningĩ kenai Ngai angĩnde mũndũ angĩrutĩra hau anjokerie wĩra ũcio no ngene mũno Ngai nĩ agũcera mũciĩ ũyũ na Ngai akũhũthĩra o andũ aya maratwĩrorera nĩgetha mũtũrĩre ũkorwo ũgĩcenjia na rĩu nĩ ũrakĩigua nginya thauti nĩ marakĩruta nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai no eke kĩũndũ ũguo andũ ciana ici cikorwo cikĩaria nĩ ũramenya ndũngĩkĩmenya na rĩona mũthai rĩu akĩũrire nĩ kuona ciana nĩ ciaingĩha na nĩ ciake Ngai agũkũrathima na gũkorwo kwĩna ihinda rĩa Ngai atĩ we nĩ waumire na ciana ciaku ona ũciciarĩte na mathĩna na ona ũtigĩirwo ndũrĩ wacitiga ũramenya he atumia mathiaga ũguo mũndũ agathiĩ na magũrũ na akora ũguo Ngai no akũhũthĩra ciana ici gũtuĩka kĩrathimo harĩ mũtũrĩre waku rĩu nĩ tũgwĩkĩra namba hau nĩgetha ũkorwo ũgĩteithia family ĩno ya Dorcas na Ngai nĩ agũkorwo agĩkũrathima mũno makĩria ndikũ expectaga interview ĩno ĩkorwo ĩgĩtake that direction no it's very interesting angĩkorwo nĩ werorera nginya hau twakinya nĩ tuona he mwanake ũyũ tũbatiĩ gũteithia angĩkorwo ona nĩ rehab hena andũ aingĩ mũno mena kĩrĩa cia rehab ona no mwanake ũyũ mĩeri ta 3 mũikare nake akorwo agĩcenjia tondũ nĩ agũtuĩka kĩrathimo harĩ ciana ici ciao tondũ nĩwe waragia nĩ mwanake wa mbere mam nĩ arabatara wĩra na ciana ici nĩ cirabatara school fees na nyũmba ĩno nderwo ĩrĩhagwo 4,500 nĩ ngũmuonia nyũmba ĩno ũrĩa ĩkĩhana nyũmba njega ũguo no nĩ njega tondũ akĩrĩ na ciana nyingĩ na nĩ kũmaikaraga koguo no he mũndũ wĩ hau tarĩngĩ ũngĩhutio uge support ũhoro wa rent ona uge ũmarĩhĩre mwaka mũgima nĩ wamenya Ngai nĩ akoragwo arathimĩte andũ mam no akorwo at least ngoro yake ĩhurũkĩte hanini na nĩ tũgũcokia ngatho mũno na nĩ tũgũcera mũciĩ ũyũ rĩngĩ na rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria he ũndũ ũngĩenda kuga tũkĩrĩkĩrĩria ndigwĩciria hena ũndũ ngũkorwo ngĩongerera no mam ingĩenda mam nĩ araigwĩka nĩ ahokete Ngai mũno na ona nĩ mũndũ wĩyũmĩtie mũno no nyende tarĩngĩ mam tũkĩrĩkĩrĩria na ndagĩka ĩmwe warie tarĩngĩ mũtumia wĩ hau atigirwo nĩ mũthuri tarĩngĩ kena twana twĩrĩ we nĩ wona watigirwo na ciana kenda na nĩ ũmarerete na ndũrĩ wakua ngoro kana mwĩhoko ona regardless ũrĩa ciana ciaku ihana. Okay, wa mbere nyambe njokerie ngatho mũndũ wothe wanerutĩra nĩ ithuĩ nĩ kũrĩ andũ merutagĩra nĩ ithuĩ rĩngĩ magagĩtũ support rĩngĩ na kanyamũ ga kũrĩ ũguo nĩ ndacokia ngatho Ngai amũrathime nĩ Ngai mũnyitagĩra itemi koguo Ngai wa muoyo amũrathime wa kerĩ njuge mũndũ wĩ hau wothe ũrĩtwo nĩ hinya tiga kũrwo nĩ hinya wĩhoke Ngai tondũ Ngai nowe ũngĩhota gũgũteithia na ũgathoma kiugo kĩa Ngai mũno na Ngai agagũteithia gũtaũkwo tondũ nakĩo kĩu no gĩhote gũkũnyitĩrĩra Ngai nĩ augaga atĩte kiugo gĩake ona gũkĩra rĩtwa rĩake nĩ thomaga maandĩko ngagegio nĩ Jehova ndona maũndũ ekaga o kuma kĩambĩrĩria
gatĩo nene wake kũrĩ maũndũ mothe marĩa menenehagia gũkĩra ũmenyo wake. Ũndũ ũcio wĩnaguo, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ, kania ngoro kũinama ũrekererie Ngai, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ, Ngai aneka manene, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ. Gĩa na hinya na wĩhoke Ngai na ndũkorwo nĩ hinya, tondũ niĩ ndatigirwo na ciana 8. Ta wĩyũrie ciana 8 kana nĩ ũndũ mũhũthũ, na ndiarĩ nginya wĩra, no nĩ nyonete hinya wa Ngai na ngona guoko kwa Ngai. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ wĩyũmĩrĩrie, ndũkorwo nĩ hinya ona wona marĩkũ kana marĩkũ. We nawe ona mũtarĩ na thayũ nyũmba na family yaku na mũthuri waku, thaithana kwĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Maũndũ mothe nĩ mahũthũ mehe Ngai, na Ngai nĩ akũmũnyitĩrĩra na Ngai nĩ akũmwĩka wega. Nĩ wega. Thank you. Amen. Yake tũgwĩkĩra hau na mamu kĩoe namba. Nĩũkũhũrĩrwo thimũ. Nĩũkaoya thimũ tondũ nĩ ng'eni. Nĩguoya. Gwĩkĩra namba hau. Mũndũ yothe ũngĩkorwo ũkĩrehe harĩ family ĩno ũgũcokia ngatho na no tũgũcera rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩguo. Kĩrĩria hau ihinda rĩrĩ na niĩ ndĩmoyaga na gĩtĩo. Angĩkorwo ũrerorera video citu na ndũrĩ subscribe na hinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wa mbere na kwĩrorera. Niĩ Ngetũtimo Castro na mũruna wakwa Nyarari ya Mũrang'a, asanteni sana. Bye. Tumerei bye. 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 Wow. Namera bye. Bye. Na nĩguo nĩ aratamũka akaiga bye. Nako nĩ karageria kwa nĩ ona nako nĩ karageria. Gaka tũtikamenyete mũno nĩwe tũrakĩmenyete, no nĩ ndĩrona ona harĩ na kangĩ nako kareka atĩa. Ngai nĩ arĩ hinya. Wow. Magũbatara